Ngiongaro ya Junior na rwimbo rũu rwĩtagwo gwĩthĩnjaga, rwimbo rũrĩa rwatũkinyĩria thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 29. Na nä ndagä iria ciratutwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ngathĩti-inĩ ya The Standard na rũcinĩ rũrũ tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ rũrekĩrĩra strike nightmare for schools as teachers warns kana TSC kana mũkana ũrĩa ũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa TSC kũrĩ arutani na arĩa maugĩte atĩ rũhonge rũrũ rwa KUPPET makiuga atĩ matigũkorwo magĩgĩcokereria mathukuru-inĩ. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga gatatũ. Oro rĩrĩ arutani kana arutwo marathiĩ na mbere na gwĩthagathaga ũhoro wĩgĩmaine na kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka gĩa KCSE. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno karatathi-inĩ ga kerĩ karekĩrĩra na gagekĩrĩra rũgano rwĩgĩmaine na kwĩrĩkana atĩ kũrĩ na wagagu kũrĩ arutwo arĩa mareharĩrĩirie gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka-inĩ ũyũ na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgakorwo gĩkĩambĩrĩria tarĩki 10 mweri-inĩ wa Oktoba na nĩ mwaka-inĩ kana nĩ mweri-inĩ wa 10. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ kũrerĩkana arutwo aingĩ nĩ gwĩthomera marethomera ona ningĩ gũkorwo makĩamũkĩra motungata megĩmaine na gĩthomo kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga atĩ ona thengia wa arimũ gũkorwo makiuga atĩ matigũkorwo magĩcokereria mathukuru taũni-inĩ ya Eldoret, strike no ĩrakorirwo kana mĩrũrũngano no ĩrakorirwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere ĩgĩmainie na arutani aya na arĩa mũthenya wa ira marakorirwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ wa UG High School na marakorwo makĩrutũrũra arutani na arĩa maramerire mainũke na kwĩra arutwo onao mainũke. Mwena wa Gĩthumo thĩinĩ wa stage ya mbathi, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga atĩ arutwo aingĩ nĩ maronekire makĩhũndũka na mũciĩ kuma marekererio mathukuru-inĩ mao. Ngathĩti-inĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria matũra matiganĩte ona nginyagia kũrĩa Mombatha, taũni-inĩ ya Naikuru kana kũrĩa Rift Valley ona ningĩ matũra matiganĩte, arutwo aingĩ makĩonekana gũcoka kwao mĩciĩ. Ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra rũgano rũrũ kũrĩa kĩrĩkana atĩ rũhonge rũrũ kana TSC nĩ rĩkoretwo ĩheanĩte mũkana kũrĩ arutani gũkĩrĩkana atĩ nĩ megũkorwo magĩkinyũkĩrio kana gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho nĩ ũndũ wa gũkĩrũka itua rĩa igoti. Nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno na ĩgatambũrũkia na njĩra nene. Tũkiumagara nginyagia karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ka mbere, mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo haha nĩ mbica ya President William Ruto arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza. No ngathĩti ĩno ĩrauga it is a turning point as Raila Taff embraces President Ruto. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga kana nĩ ĩkĩrĩire na ĩkauga atĩ Nyanza nĩ hingũrĩte moko mayo kũrĩ President William Ruto oro rĩrĩ arĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gwa icera rĩa thikũ 4. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ ĩrauga atĩ nĩ rĩtana rĩa President kũrĩa orĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ makorwo makĩnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa akoretwo athondekete na ĩrĩa ĩũĩkaine ta broad based government. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ nĩ ĩrekĩrĩra na akauga atĩ icera rĩrĩ rĩa President mũthenya wa ira kũrĩ gũgwĩtwo Migori na kũrĩ gũgwĩtwo Gĩthumo na nĩ kũrĩa mwahũ wa ODM ũkoragwo ũkĩnyitwo mbaru na kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga akoragwo arĩ na uge mũnene mũno makĩria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩrĩra na ĩkauga atĩ nĩ arakorirwo akĩonania kamweneni kegĩmainie na gũkorwo agĩthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo the political alliance. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ kuga atĩ nĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno no ĩrekĩrĩra na ĩkauga atĩ President nĩ arakorirwo akiuga atĩ no egũkorwo akĩhũndũka oro gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrĩa megũkorwo makĩaranĩria maũndũ mangĩ matiganĩte no nĩ ihinda rĩa kinya, na nĩ kũrĩa ndeto ĩno ĩragĩkĩrwo na kwĩrĩkana atĩ nĩ aronekana ta arongoreirie ũhoro wĩgĩmainie na kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti na gĩcigo gĩkĩ. Ngathĩti rĩrĩ karatathi-inĩ oro gaka magũrũ-inĩ nĩ rũrekĩrĩra rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na ũrĩa mũthenya wa ira marakorwo makiuga atĩ nĩ mekũrekereria kĩndũ gĩgwĩtwo the shadow cabinet na ĩrĩa ĩgũkorwo kana ũrĩ thutha wa mũthenya oro ũmwe gũkorwo akĩreplace mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga eta mũtongoria wa Azimio. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩrĩire na ĩkauga atĩ mwahũ ũyũ wa Azimio nĩ gũkorwo ũgĩthondeka the shadow cabinet na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthũrima ũruti wĩra wa thirikari. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ĩno, na karatathi oro gaka ka mbere na karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo kũrĩ na mateta maingĩ megĩmainie na the deputy governors na arĩa aingĩ ao marakorwo makĩrĩrĩra mĩeke ya mawĩra kana kũheo wĩra wa gũkorwo makĩruta, kuonekana aingĩ ao makoragwo tu o magĩikara wabici metereire ũrĩa mekwĩrwo nĩ governor makorwo magĩka. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga the idle deputy governor nĩ makoretwo makĩũria Senate ĩkorwo ĩkĩhota
kana mutaratara mwega na uria ukota guteithiriria na kugoya na horo wigimaini na kugayana kwa mawira kana motungata maria marikoragwo magikiruta ninde twekirirwo karatathi-ini ga gatandatu na karatathi-ini ka muthia karekirira uhoro wigimainie na uritu uria ukoretwo kuo ukimathwo mugwimi wa bao kaboca timu-ini ya Harambee Stars na kuria kurekirikana ati ni uritu munene muno makiria gutwika mundu ugwitwo Engineer Michael Olunga na uria niwe mugwimi wa bao no uria ukurikanite thiini wa timu ya Harambee Stars rungu rwa utongoria wa mundu ugwitwo Eugene Firat na ngatheti ino igikirira nirekirira muthaki uyu wa kirabu kia Aldo Hahi kuria mwena wa kwa arafu ngatheti ino igikirira rugano ruru na kuria kurakirikana ati timu ya Harambee Stars wakaida gaka ndiri na mugwimi wa bao no ria ungihoteka gukana uria wina hotikiku munene wa kuhota guteithiriria timu ino riria iramathana na kindu gigwitwo bao ngatheti ino tukumitirihira hau tugukire ngatheti ya Daily Nation na Njugua Njoroge na Nyawira na thaa imwe tigitie ndagika 23 peke yake. Gloved Lord nailed 40 big fish next. Muthamaki wa ungumania riu kwabo mutharaba-ini nacio thamaki ingi nene ciongoyo nene 40 gukorwo nicio ikurumirira ni ngatheti ya Daily Nation igitariria uhoro wigie kunyitikana na mahitia kwa uria wari governor wa county ya Samburu na tiongi ni Moses Renold Kulal uria muthenya wa umuthi rucini agukorwo agitwirwo kiogo giake. Ngatheti ino nitamburukitie ndeto ino karatathi ga kana karatathi ga gatano karatathi ga gatandatu reke tuguthuke ho. Ngatheti ino ikiambiriria rugano ruru iroiga uria wari governor wa Samburu Moses Renold Kulal riu ahota gukorwo akiingira njera gwa kahinda karaihu thutha wa kuonekana ena mahitia ma ungumania o riria ningi andu angi 40 aria arutithanagia nao kana andu angi 40 aria mari ma governors na maikarire iturwa-ini kahinda-ini gaka ona mangetheretwo ni mashira ma ungumania. Ngatheti ino niretariria ati Renold Kulal arakomire thiini wa cero cia borithi thutha wa kugirio thutha wa gukorwo atekuheo bail nigetha akorwo agitwirwo muthenya wa umuthi. Niwe governor wa mbere kana governor uri waikarira giti gukorwo akinyitwo na mahitia ma ungumania. Cira uyu wa Moses Renold Kulal mutongoria wa thitango ni ageretie gukorwo akieheria thitango ici no nayo kamiti ya kurwa na ungumania ikirega ndeto yo undu uria wetikanirio nayo ni igoti na riu Renold Kulal aronekana ena mahitia. Aranyitekanire ena mahitia ma gukorwo akiamukira na njira ya ungumania makiria ma ciringi milioni 84 kuma kuri county government ya Samburu ati ni akoretwo akimahe maguta ona ningi akahuthira andu angi na kambuni ingi gukorwo akihe kandarathi thiini wa county iyo. Ni ahuthirire mbeca icio iria arehagwo ni county ino ya Samburu kugura share inya cia goro muno guku mucii wa Nairobi. Share icio ni ireketie riu kuiyukio ni kamiti ino ya kurwa na ungumania guku bururi-ini. Chief Magistrate Thomas Nzioki ni aroigire ati mwena wa thitango ni wonanitie hatari nganja ati Renold Kulal ni akoretwo akihe kandarathi ici akihuthira mwonjoria ugwitwo Hesbon Dathi uria mathire na mbere na kuhura thuguri na county government ya Samburu kuma mwaka wa 2013 na mwaka wa 2022. Ngatheti ino no irathie na mbere na koiga ati kamiti ya kurwa na ungumania riu ni murekete magavana 40 amwe ni aria meherire iturwa-ini na aria angi ni aria mari iturwa-ini na mashira ma magovernors aya mbeca iria marathitangirwo iroka ciringi bilioni 100. Ngatheti ino ni roiga ati mashira mamwe no guthie na marathie na mbere na gutwirio na maria mangi ni matwaritwo kuri DPP Renson Igonga nigetha akorwo akihingura thitango kuri governors aya. Governors aria mamurikitwo na ungumania ni hamwe na uria wari governor wa Nyandarua niwe Daniel Waithaka ona ningi uria wari governor wa Murang'a County Mwangi wa Iria uria wari governor wa Kiambu Ferdinand Waititu governor wa tene wa Nairobi Evans Kidero
Gavana wa tene wa Busia niwe Sospita Ojamong, ona ningĩ Zachary Okoth Bando wa Migori na angĩ aingĩ. Cira wa Ukur Yatani na Wycliffe Oparanya ũcio ndũrĩ ũrakinyio igoti-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ cira wa Oparanya nĩ ũrarehete warĩ mwarĩ thutha wa gũtuĩka kwĩna ngucanio gatagatĩ ga kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania na ningĩ rũhonge rũrũ rwa DPP, thutha wa gũkorwo DPP akiuga cira wa mũndũ ũgwĩtwo Oparanya weherio, no nayo kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania nĩ ĩregete. Gavana Mũthomi Njũkĩ wa kũrĩa Tharaka Nithi onake cira wake nĩ ũreheririo mweri-inĩ ũyũ wenana, harĩa arathitangĩtwo na ungumania wa ciringi mirioni 35. Ndeto ĩno no ithiĩte na mbere na kũmũrĩkwo karatathi ga kana, ga gatano na ga gatandatũ o ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩoho kĩrĩa kĩrang'ethera mũndũ ũgwĩtwo Moses Lenol Kulal rũcinĩ rwa mũthĩ igoti-inĩ rĩa Milimani. Tukirora maũndũ mangĩ, ngathĩti ĩno karatathi ga gatatũ nĩ ĩroiga atĩ CCTV kana mbica cia CCTV iria cionekanire hakuhĩ na nyũmba iria ciĩ borithi-inĩ ya Gigiri nĩ ironania ngari ya Blaki ĩrĩa yaingĩrire thĩinĩ wa ceceni ĩyo ĩrĩa ĩrekũĩrwo nĩyo yakuire andũ arĩa morire kuma rũhonge kana cero cia borithi cia kũrĩa mwena wa Gigiri. Ngathĩti ĩno ĩrauga ngari ĩno ya Black ĩrĩa ĩronekana nĩ 7-seater ndĩronekana namba na njĩra njega na yaumire na yonekanire ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi na ĩgĩcoka ĩkiuma kĩndũ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 10 cia rũcinĩ. Reke ndĩkie na ũhoro wĩ karatathi ka 7. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ ũgarũri wa gatiba, Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Ruto maratanya gũkorwo makĩhotana harĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta aremereirwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra hamwe, ona ningĩ mĩario ĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa Bomas nĩ igeria rĩa kũgarũra gatiba, na rĩu nĩ kũrarorwo kana nĩ megũkorwo makĩhotana kũgarũra gatiba kana matekũhota. Icera rĩa President Ruto kũrĩa mwena wa Nyanza kwa Raila Odinga nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi gakana na and we are not ready to deal with mpox. Munene wa njanjo thĩinĩ wa Africa nĩwe ũroigire ũguo. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 17. Thengio makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩrora macio me ngathĩti-inĩ. God bless you.